Kegunia bicha ya muhujia we kwa muhiki ejaga. I swear ndio hii hapa. Akomeire he mkiria. Rĩu ni ndirigwetaga ndina hivi. Akomeire nyondo te muhiki. Kwa nini unakaa ni mchezo? Na ni mtu unajua. I swear ni mtu unajua. Akanyonde. Huko makao wewe hawe. Tokoni ale gweka deliverance yoyo. Chachenyu ilikuwa na grave. Zina kwanga. Kwani ulikuwa na Ninakuwa na grave Wapi? Kwani hizi majina anatoanga wapi? St. Peter's. As in grave wapi? Si kwa church. Na Korino. Because kanitha nĩ ngoro ya mũndũ na angĩkorwo ye ndetigĩrĩte kĩgongona kĩwathiaga rĩ kĩwathiaga kwĩhitha. Ni gũkĩra mũtumia njũĩ mũrogi na nĩ mũkũri. Hello, this is Austin. A student at SkyMore Creative Training Institute, pursuing electrical installation, CCTV installation, and solar installation. Yeah, if you would like to join this institute, SkyMore, it's located at Ruiru, OJ, opposite Tatu City, off BTL Road. Yeah, and for more information, if you would like to visit the school and know more about it, you can visit us via this phone number, 0113 50 40 43 or 0724 33 33 13. Yeah, SkyMore is the institute that's empowering skills and creating leaders. Hi guys, welcome to SkyMore Creative Training Institute, and here we learn film and media production, DJing, creative videography and photography, journalism, ICT and computer studies, 2D and 3D animation, graphic design. We are located in Ruiru, OJ, opposite Tatu City, along BTL Road. Unaweza tupata Facebook, Instagram, TikTok and YouTube. Welcome to SkyMore Creative Training Institute. Empowering skills, creating leaders. Ni sana erori itu kurego the mungikorwo muri ndore mu Kenya diaspora everywhere. Ndamunyitogeni muthenya wa umuthi ni maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibuni sana thini wa platform ino na twina Joy Wairimu all the way from Juge all the way from ko. Anyway, karibuni sana Joy. Ndiye kujitogeni muno muthenya wa umuthi. Asante sana. Ndigeithie eroreri tucoke tugithie na mbere. Ndamugeithia eroreri a Simon K official. Tugeithania. Marĩtwa makwa njĩtagwo Joy na thengio mũno nĩ kũnjĩta rĩngĩ na nĩ thengio ona nĩ ũrĩa andũ marespondage na maũndũ marĩa twaragia na ũrĩa mahũraga thimũ na gũ-confirm nĩ kũrĩa angĩ matangĩ confirm haha no nĩngĩ mahũraga thimũ na ngũhope ona show ya mũthĩ nĩ mũkwĩrorera na mũenjoy mũsubscribe na mũlike. Thank you. Yeah. Thank you. Last time nĩ yathũkire. Nĩ sound. But I'm very sorry about what happened last time. Gwĩciria nĩ rĩrĩ ĩrĩgĩ gwathire na mbere tutiahũthĩrire microphone. Tutiahũthĩrire ici. Arafu rĩu ndiamenyire hau hathia. No kĩũndũ gĩa kũgũthwo. No nĩ ndagĩka cigana ona ciathũkire. Gwĩciria ndagĩka ta 20. Ndagĩka ta 20 nĩcio sound yathũkire. Tũkĩrekondi na sound ya camera direct. Tutarĩ na any these gadgets. So poleni sana for that. No nĩ audible nĩ njũĩ nĩ raiguĩka. Gũtirĩ kĩndũ gĩtaraiguĩka. But anyway, rĩu rĩ nĩtwagĩũka haha mũthenya wa ũmũthĩ. Mũkoretwo hana atĩa? Ndirĩ na ũru no ndĩrakenera Ngai na no ndĩratungata. Andũ marauga atĩa? Raini ĩrĩ o clear. Nĩ clear. Like ndĩgerie gũ connect. Nĩ ũnjĩrire he mũndũ ingĩrire ũgona ndĩna connect. Ndĩna connect. Menyire na kĩ? Rĩrĩa aingĩrire rĩ tondũ kĩrĩikara harĩa ngũikarĩte rĩ matũ makwa njiguire kandaingĩra swimming pool-inĩ. Gwĩkaga ũũ. Afu rĩ nginya mũndũ waku rĩ oka nake njĩra nĩ nini nasikia hivyo ona akĩiguire kũnoga yani harĩa tuma the environment twĩkire ndawa. Okay. Nginya gakinya handũ twakoma niĩ ndagĩkoma.
nake mundu waku akieherera na twagia homa we twagia homa no nä thirire uguo inyuä rä må må ikara wega å ngai-inä aca tigå ikara wega å ngai-inä nä rä rä roho må ru å ngä ingä ra rä no nginya å korwo na alert mwä rä waku no nginya o alert tondå tikå kiuga ithuothe gå kå tu moru nä euma no rona nä ndinakorwo nä maå ndå macio no ithe ndå menyire nä kä ndå kä å ru kä aingä ra tå kä nyioro cia tirä å guo ndangä menyire akiuma na gå kå there was a dark force kuma na kä dark force na ulikuwa hapo hauko awake spiritual afu rä rä a nguhä rä irie rä akoma na njia kå ngorota ndamenya bas ndakå hota anyway maå ndå nä maingä magäkoragwo kuo niä rä u rä gå kiuga atä a rä u rä last time ngwicire twagä discussion njega although nä å ndå wa hau Hassan but it was agäkorwo nderorire show ya last time by friend thiä tu wä tä kä re kwä rorera na sound ä yo nä audible by the way tondå ä na å horo må rikä ru må no å rä a tå tangä tinda tå gä cokera thaa ici tondå rä ngä twagä kä å cokera no aca tå tingä cokera no mangä kenda tå cokere nä makomente tå rä cokera må thenya å ngä by the way ngå ria atä rä rä he rå gano ngwä kä te må thenya wa må thenya nä njå uma ho na no nyende å njä re kwetha this is ka å yå nä å ndå wa å ngai kana nä å rä ku whereby interviewer kana nä interview kana no agå kä njä raga å rä a nä må ndå wa kanitha na rä u harä a athire kå hikania na må thuri wake å rä a wamå hikirie rä kå rä a mathire kå hikanä ria rä å njä å cio kå rä a mathire kå nyitithanio tondå we wana njä ra wanagä a na experience rä ngä kå rä a mwagä thiaga na kå rä a rä kå rä a mathire kå nyitithanä rio rä maå ndå marä a mekĩkire kå u atä mathä njagä rwo nginya mbå ri makahakagwo maguta o magå rå na må twe nginya magathambagio na cumbä arabu må kwa wohanagio rä u ndarigwo atä rä macio nä maå ndå mekĩkaga kanitha kana mekĩkaga kwarogi kwarogi må kwa nä wohagwo maita må gwanja ingĩenda gå kwoha kwä arogi different kwä å rä a å gå tå mä ra må kwa gå kwoha na mostly nä ikamba matå mä raga kwoha ikamba akoha maita må gwanja rä u akaugaga rä u å rä a ndärenda å hanä kä re caimo ndagathereme caimoeke å guo maita må gwanja koguo ä yo ti å ngai ä yo ti å ngai na rä u å cio wakire gwakire bishop bishop ona nä o mathå kä te ithe tå tiaragia å horo wa makanitha no menya divination nä ingä rire kanitha må no na nä twä raga andå atä rä rä caimo rä rä a å ngä thiä kä gongona-inä rä wå igue ndå naiganä ra we spirit yaku nä yarega rä tigana nayo tigana na kä gongona kä u to angä korwo rä u ndå raigua nä å kwohwo nona tondå må ndå å cio gå thiä gå kora rä nä egå korwo ena authority no å ngä korwo teiguä te rä nä egå tå mä ra authority ä yo yake gå kå hinga na gå kå manipulate na nä kä o wonaga rä ngä tå gä thiä kanitha-inä tå kohwo tondå kå u nä kwohwo hirwo na rä u rä manyitithanio makä ohwo chances are marä ona må thuri nä matiganire chances are kuma matigana na må thuri å cio må tumia å ndarä akorwo na stable relationship ndangä korwo nayo tondå spiritually rä aronekane na må thuri na mea spiritually rä maå ndå mekaga å ngä korwo å tohoretwo kä gongona kä u wä nakä o rä å thiaga gå koma na må ndå å kaona hena må ndå rarå gama mbere koguo spiritually arä ona må thuri na rä u njå ria atä rä rä tondå rä u akugaga atä må muohia mwä rire nawe å ngä mohora do you believe in that rä u akå mohora na gå koma nake aca rä u athia må rutä re atä magongona mangä maritå gå kä ra marä kå ndiå marä kå tå tiå na nä kä no mwä rire no nginya gatambe no nginya mohorithie na kå u thä-inĩ matindäkagä rwo rä u hau nä ho makinyaga ũguo rĩ nĩ kũrĩ maũndũ andũ marekithio
huko ni ule macio na makanitha kaniki Muti makanitha. Maundu ma urogi na marekirwo ku. Maundu ma urogi maingi mekagirwo kanitha-ini. Na mekagwo ni mapasta. Na kimenyaga kana matakimenya. Na authority makimenyaga. Uguo ni makorwo makimenya. Ni makorwo makimenya na ni makorwo na target. Twaririe andu acio makoragwo maki-win souls. Koguo ni makoragwo na target ya kuria matumitwo kuma. Koguo the acoka kuwe kwirwo kaende. Serious? Okay, riu ungimwa advice atia ko niwe agirwo ni gwika atia? Undu wa mbere agirirwo ambe itikie na itikie Ngai no arute wira thiini wake no eike self deliverance ni nditu uteiguite ni nditu no ni ndie ingihinga tuko na muthenya nyanjie kuyohora tondu fasting ni hutagia Ngai na fasting ni yohoraga maundu maingi muno. Fasting ona bia ni kuheaga. Fasting ni kuhoragira icio hoire mundu ohetwo nacio. So ni ndie ingiingira mahoya-ini ge serious na tige itheru na tige na ngikoro nyagikoro na maundu maya mangi ma andu aya anyu ambe arugamie mariko magukorwo na mundu akorwo niagikoro na mundu ungi tondu themo arakoma na andu angi themo magongona mo marathie ni ambe kare uguo ni ambe he pureness ithe ndwanjira ndari na mundu ni kugadira gatari wagikorwo wi muhiku angikorwo wi muhiku riu nona no tuge ni muthuri waku gigwikira maundu macio riu koguo no urigikomaga nake nona no angikorwo nduri muhiku ri amba wihe purity thiini waku. Okay. We kaya una hakurito hai tondu niki I know no maundu mamwe ri ndika andu ni maitho makorwo mahingitwo tondu we ugigathi gwika maundu mamwe ta macio ri kathini waku ringi kana rikikio ungiuga ni ignorant kana ni ringi kwa kumenya ni kwa kumenya na gwitikia mapasta. Tukoragwo in a generation ati pastor angikwira muthio mamu anyu ni egukuraga ri ukwamba gutengera kuraga mamu anyu kwira mama yako ni mchawi naona amefungua malango na kilo anataka kukuloga bas riu wenda ukuoya fanga you see ukamena mamu anyu ukamena mamu anyu no ndunamba gwiciria atiriri akwira uguo niki nona tondu roho wa Ngai ri Simon thaici ungikorwo imuhunjia ri norore tuheane example urore muturire wakwa na wone mami ni arathukia ri ndungiuka kunjira direct Ngai ni akuhete wisdom you know Ngai ni ahea mundu wisdom Simon muthe ndungionio ni ngukua ukiunjirite Wairimu ni urakua Ngai ni akuhea wisdom you know ni kukuhura you know you see Ngai mundu wena roho wa Ngai ni akoragwo atuhete wisdom ya ku approach undu ucio ndungiuka unjirite direct mamu anyu aragwiko dada yako anafanyia hivi baba yako you see there's a wisdom no mundu ucio aroka akwirite ati naona dada yako ameenda ithi kumuhurithania aramuhurithania na gukumanipulate andu ingi na niguo riu ngi andu aya matamenyaga ndio kana hakiri makoragwo mohetwo ri andu ingi taru mapasta macio mangienda kwambia kumanipulate ri mabaga gukumenithania na families na ringi okorwo wi na mutumia makambia gukuonia riu ringi uru wa muthuri waku niguo ru wakota kuingiria box niguo because o makuheaga what you want to hear nona kiri urenda kuigwa nikio akuheaga koguo ndangikuhe undu uria Ngai arauga ati riu muthio Ngai okio gatiriri Wairimu gacira kare urathi tutiratwarana nae wega ndiguka unjire uguo ukunjira naona mama yako naona sister yako you see uria ndirenda kuigwa no nduguka unjire Ngai akwira Wairimu warora gacira gaka ni gukugutha you know they don't give you kiri urenda kuigwa I mean they give you kiri urenda kuigwa matikuheaga kiria kiho kiria Ngai arauga okay na riu mundu aheo kiria arenda kuigwa ngihota ucio riu atakiri mundu ungihota ku advice riu ni tondu ni maukaga na makanjira ndimeraga atiriri wewe enda usikize huyo pastor kwako au mapasta yenyu matakataka ni namenya nginya he pastor njira gothie kuri
na gå bũrũri ũngĩ ũkona haho na andũ a Kenya nĩ mathiaga mũno. Mtu anauzanga sijui machungwa sijui holy fruit ũcio etiguo njĩragwo thiĩ gwake na matimenyaga ũcio kwanja nĩyo ũkoragwo mũrogi wa mbere. Ndamũrumĩte haha ngĩambia kũrumwo na message. Ũkũrumwo tiga nake ũcio nĩ wao. Kũmũruma nĩkĩ? Yani they don't know. Matirarigwo atĩrĩrĩ ũramera ũcio nĩ mũru nĩkĩ. But the moment wathiĩ kanitha werwo atĩ hii matunda nimepanda kwa shamba yangu na kuuzia 1000 ukinunua sijui inaponya nini, wewe unafikiria aje? Inaponya siko na Roho Mtakatifu. Na ajua ndo maharasa gũkũ nĩ kũmuona atĩ ndũmonaga ũguo. Ai because agũkwĩra kĩrĩa ũrenda kũigua na mũndũ ũcio he mũthenya tũraririe ũrĩa manipulate-agi ũkamũhe access ũkamũhingũkĩra kana prophesy bas ũkamũhingũkĩra ũkamũhe mũrango agakuona ũrĩa wothe. You see rĩu hau nĩho mekaga no wathi pastor ũngĩ wa gĩcagi na haha tuge na haha pastor ũramũkora haha akwĩra ũkona ũcio nĩ wa maheni ũkamwĩra ndo ambe thiĩ wĩhoere we ambe thiĩ wĩhoere ũkoya bathi ũtengerete na haha. But people are so manipulated. They are so stupid and foolish. Ona gũkĩra ithe gũtirĩ kanitha gwĩ bathi cithia ikarũgama hau kanitha na haha rĩu twĩkũ na haha handũ methambagĩra gwĩthambĩra atĩa gũtũgĩra kũndũ ũkora maĩ maingĩ kũu haha Mombasa ithe gũtirĩ ngari cia kanitha itioyaga taũni kamakinya kũu ona cikiugaga kwa huyu kanisa nĩko mathiaga. Na Friday asa Mackenzie ndanyitirwo nĩ arekirio no murata wake ndakona murata Ezekiel no kora mwĩtigĩra no menya ũrĩa ashirika ingĩ mathiaga kũu ndagweta inyuĩ ashirika yake mũtikahũrĩre thimũ mũkĩndĩraga nipigie matũraga matũra ndingĩaga kũmagweta tondũ arĩrĩ hoya mnafanyia watu hivyo kwa nini? Ona tio ona mapasta mau rĩmwe ndimabrimagi mũndũ ũyũ ũrerwo atĩrĩrĩ pasta wanyu ti mwega no akona we nĩ wotarĩ mwega we kwanja agĩrĩirwo thiĩ wĩkĩrwo deliverance kwa pastor ũcio si mtume kwa Ezekiel haija ũcio ndume mũndũ kũu. Anyway sasa kama kuna mama fulani nilikuwa na unaona tu point blank ũcio mũndũ nĩ aratũmĩra manifestation na maũndũ marĩa njuga ma kũheo tũnyũngũ tũrĩa twa God of Thunder, God of sent back to the sender, God of sex. Si wanapenda sex hawa. Hakuna kitu wanapenda kai. Those people are so immoral. Makoro na immorality iguru. No Kenya. Namenya no Kenya maheane. Ndonire mutumia ungi ekitwo pranki. Akaheo tu ka juice. Agacoka akerwo atiriri ngai nona ka juice kau wanyua. Nega poison kau kau magago taste. Ikiruta to maguta ihenya ekeria kwehugeria kanini. Ati endeio ku. Niguo mekaga. Ni ndemwiretu wa ngorire akĩnjĩra nĩ akoragwo na anointing oil na Bible. Arutaga wĩra agĩraga indo ja Tanzania cia kwendia fruits. Atĩ mũthenya ũmwe rĩ akĩriganĩrwo nĩ anointing oil nyũmba magĩthi makĩgĩa accident. Akiuga nĩ tondũ nĩ ariganĩirwo. Nĩ ũndũ nĩ ariganĩirwo. Ũnjĩre what kind of gũkorwo brainwashed is that? Huyu ni mtu mjinga mpumbavu. Sasa anointing oil ĩragũteithia na kĩ? Kama ati venye watu naonanga ati mũndũ arakomia Bible haha mĩtũ-inĩ yo rĩrĩa gĩtoro nĩguo ndagaitu. Makĩrĩtwo nĩ pastor. Weka ũguo wake worship kĩu. Makĩrĩtwo nĩ pastor. Ona rĩu he no gũkũ rĩu Nairobi. Reke ngwĩre tondũ he mũthuri tũkoragwo nake gũkũ ka kũhunjĩte gwa Pastor Sam. Rĩu anjĩraga kwao nĩ kũrĩ mũndũ victim wa kanitha ũcio. Nona ũngĩthi mũgũnda tondũ arĩmaga makondobia. Ũkoraga mena sticker ya mũhunjia wake. Nĩ kũma protect. Nĩ ma protect nginya ngari. Ngekĩra sticker ya mũhunjia. Na mũhunjia ũcio reke nguone onagwo rĩrĩ nĩ ndathi gwake tene mũno itarĩ mũno. No wele nĩ ũrĩkũ? Ũcio ũriganĩtie na rĩu rĩ
we na bia we angĩkorwo we na emergency kũmwona nĩ 10,000 kũmwona kũmwona Masai Motutu asa niĩ nĩ prophetess na pastor na unabii witũ nĩ wama na tutafute magician mmoja asa witũ nĩ wama no raini tũrĩ ya no ndarama wama tũtingĩona mbia no ndarama tũkuoya no menya ũngĩhũra ndarama maraika nĩ maikũrũkaga hao watu wataparika wanateremka watu wanapotea sasa utapata pesa atiri wathipo emergency ni 10,000 mwabangagwo inyua 10,000 haha agiri 5 haha agiri 2 aria matarĩrĩ makauma nja mararaga hau nja no na rĩu corridor-inĩ wakiona wenye hawana marara nginya thikũ 3 hau kai na ndangĩmona na rĩu kũ no ngai ũrahoywo no ngai ehe na maugaga kwanza he ke slogan atumiraga agitumira inyothe mukagwa thi na inyo mukeira ni Holy Spirit waingira kumbe muraikio kwa ngoma ni ndingĩgwa ona ũgĩtũra hau kiuga ino menya ndũrĩ wako ino menya ndona twina ndwe kamburi he kanitha ũngĩtwathiĩte na gũkũ twetĩtwo walikuwa wanafanya makesha na huku museum pastor ahoera mani ni mama watu wanaanguka si tumesimama tu hapo hivi donile takada fulani lipa wale watoke gai Tonio nire nemo gweka nemo korana roho no kire kumweko arogeria gũthiko ndio taiwezi niekeleo mkono uko church pastor na nemagũthagwo coffee no kauga nĩ kĩrĩa nĩ ngoma ĩthĩinĩ waku wa mũgũtha coffee but percentage kubwa pia andũ aingĩ nĩ mahũthĩkaga rĩrĩ kũhenia andũ wanyita tarĩu rĩngĩ ũgakora aingĩ nĩ mabangĩte andũ makoragwo na katero nene ngai na no ngĩthi kũgeria kũrehe wana hau ũkũhũrwo he mũhunjia we ĩrĩa ya Thika Road tarĩu tũcemanie nawe ũguo rĩu niĩ ndĩ mũhunjia ũnjũrie Simon kaĩ nĩkĩ wagire mbia ũguo mani kaĩ wĩkaga gũkũ Nairobi rĩngĩ twathomaga nawe ngwĩrĩria nyama we tũkwaria warĩa nyama rĩ hĩndĩ ĩyo ngorwo nĩ bangĩte crusade handũ harĩa gacenta-inĩ rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ niĩ mathaa makwa ma gũthiĩ kũhunjia nĩ makinya tondũ nĩ twatigia nyama rĩ o ha nyama ĩno tũthiĩ wanyita rĩu niĩ nĩ ndikĩrĩ pastor unajua sasa mimi nitaingia gari yangu na mabodyguard na nini niĩ thiĩ nyingĩrĩte njukua-inĩ we nawe rĩ na nyama yakwa wewe na nyama yaku ũthiĩ wĩikare harĩa thutha na nyone harĩa warũgama niĩ ndathiĩ rĩu harĩa mbere nyambĩrĩrie kũrĩra naona kifo the spirit of God kifo kati yao kuna mmoja amenituma animalize na amebeba nyama dakwa kade yake ndio una bara nikirwo nona rĩu no menya nĩ rĩkũ sasa unajua kana ndamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere akiuga harĩa nĩ muona andũ arĩa 5 harĩa hena mũndũ wĩna nyama na nyama ĩyo nĩ nyama choma na atũmĩtwo oke anjũrage na nyama ĩyo aumĩte nayo o Tanzania no menya rĩu tondũ nginya mabodyguard nĩ mabangĩte wĩra nĩ karehwo kuĩtwo igũrũ ũrĩa pastor wewe gũthi harĩa igũrũ rĩ nyama ĩno gai washirika kuona ũguo mukero rĩu nyama ĩno tondũ yumire Tanzania ĩno ũrabatara kũrutĩrwo igongona mũrute mbeca haha nĩgetha tũmenye tũtharare igongona rĩrĩkũ sokio Tanzania sasa hii nini dhabihu ikuwe nini Ike mbeca irutwo mbeca ikarutwo ĩyo kande hũrĩtwo mwacoka na thutha wa hema rĩ atĩ kande ĩyo yaheirwo 20 ikĩrwo ke ũguo nĩguo twethaga mbia Nairobi imagine kande ĩyo kiuga mũtikĩhũrage o mũthenya ĩyo nani nĩ ngwenda kũhũragwo tondũ rĩrĩ agĩkorwo ahũrwo kaheo gabaũ na ndonanina ithaa so anyway maũndũ marĩa andũ mareka gũkũ rĩ in terms of rĩngĩ no niĩ rĩu nĩ blame-aga acirika mũno ũkĩrahunjia tondũ nani tarĩu no ndĩroragĩra hunjia cio rĩ ũkĩrĩ mũhunjia itangĩrorera ndagĩka 5 we kinya wĩtaga fimbo ya nyoka wĩtaga fimbo ya Musa mate fimbo ya kĩ fimbo ya Musa akona fimbo
Ucio nake kũhutagia na mũtĩ ũgeka atĩ Ugeka atia? ũkahona. Ũrĩkũ? Ũngĩeta Jeremia. Wako? No agũkũmũkora TV-inĩ. Hello Kioko, Jeremia Kioko. Oh, kale ndronire kuna ya Musa. Hata kuna nini kuna video nilikuwa download hapa. Watu nini walikuwa wameambiwa wainue juu hivi. Kuna ngĩndĩronire mainuĩte panty. Nĩ ũronire? Panty. Adi nĩkĩndariganĩrwo nĩ gũtũmĩra video ira. No but hao si wa Kenya. Mama hoerwo. Nĩguo kĩ? Ũciari na kona bia ukarigo. So unaenda kwa nini kwa church unatoa? Walitoa wote mpaka pastor ametoka. Nĩngũthi gũgwethera mana nĩngũgũtũmĩra na utapinia watu to manene nĩ maeni. Hata kuna mwingine hakiri ungedonire arakisia andũ. Eni na kwa mathapia. Yaani we imagine tumani ate ukorora na mutumia akwe haria. Na pastor akisi. Na henge ariũkĩtie mũndũ na mũndũ ũrĩa nginya Ndikaro amionete. Ariũkirie mũndũ. Ngai, tareke nĩgũkuonia. No na mũndũ ũyũ nani? Ethaga atĩa jamaa ũcio? No mũndũ ũrĩa wariũkirio. Yaani kila mtu mũndũ wothe nĩ arona mũndũ nĩ hĩndĩ akoma hau. Leuma hau nginya na iratũ na kina. But anyway, people are so brainwashed. Ũguo rĩ, ngwĩciria ũrogi mũingĩ ũcokete thĩinĩ wa mathehebu maya mareĩta makanitha. Na ũngĩaga gũkorwo we very careful. Utanini. Another thing, there is a story that I shared some few months ago. Mutumia ũcio rĩ arĩ wa kanitha fulani itakũgweta. No muthuri wake rĩ marĩ gakundi ga thuri ta 20. Nĩ marathi kanitha straight na nĩ kanitha ũĩkaine kanitha wa tene. But they are into cult. Yani me maũndũ-inĩ macio mohoi wa ngoma. Ũguo kwĩna maũndũ ta macio. Eni, kanitha icio cia tene itagĩkoragwo na limitation. Tarĩu Catholic rĩ. In every no. Hata kĩrĩ kũhithana nĩ mana kĩrĩa nguga nĩ mathi approve. Catholic rĩ kanitha nyingĩ cia kanitha ciothe cia Catholic gĩkoragwo na kaburi. Why? Kaburi azi? Grave. Wapi? Si church za Katho. Hapa kuna mtu wa Katho? Nilikuwa mapema lakini sasa. Church yenyu ilikuwa na grave? Inazina kuanga. Kwani ulikuwa na church kubwa. Ninakuwa na grave Wapi? Kwani hizi majina wanatoanga wapi? St. Peter. As in grave wapi? Si kwa church. Hapo. Nani amezikwa hapo? Huyo Peter the Rock amezikwa na hapo. Peter mgani yule? Hapana, sasa si ni statue of it. Like but grave ya ukweli ama grave ya ukweli ni statue imewekwa. Inakuanga grave ya ukweli. Nigoka gũkũhe rũgano rwa rĩrĩ ũrĩa andũ mahũthĩraga mahinya ma grave kũhonia andũ. Ĩtagwo Luciferian na nĩyo Catholic batũmagĩra. Ngai na mũtikagothenie mariu niĩ ndathira. Ũcio ti mũrũgamo wakwa Erreli. Ũcio ngĩrũga mũrũgamo wakwa. Kaima no wamenya Catholic matikoragwo me spiritual mũno. Matikome deep. Nikio toga cult rĩ. Cult so it's not an issue. Tissue. So what I mean is this Tarĩu rĩ ũgakora rĩrĩ nĩ thĩ gũtikĩragwo nĩ kũrĩ kanitha wa Freemason. Ũgakora tarĩu niĩ ndĩ mũkũrinũ na nĩ thiaga kanitha gwa kũrinũ. No nĩ ndĩ wa Freemason. Rĩu mũtumia ũcio anjĩrire mũthuri wake mathiaga kanitha ũcio no nĩ wa gĩkundi kĩu. Do you know that? Yes. Because Freemason they choose you. You don't choose them. Na machoosagi brains wa mbere. Andũ aingĩ a Freemason nĩ andũ mena hakiri, nĩ andũ ogĩ nona na matimaindagi kanitha tondũ na makwĩraga ũthi kanitha. They say it's a brotherhood tondũ maugaga matikĩrutaga thakame na kĩ. Nĩkĩo wonaga andũ aingĩ a Freemason mehithĩte kanitha icio. Nenge na haha. Guy eno ndegekĩrwo.
Atigana. Wewe unajua Mungu alikuweka hapo ndio. Ndio nini? Uruwirire honokio waku. We. So you are a coward. Ebu taja. Na timurogamo wako. Atigana nini nyapendera mwana wakwa. Na bayo. Atigana ni. Angioka kurie akurugamira una mucinga ri ingikuhurira thimu no woe akuria atia akurie maundu agukuria akuria kana ro amona ku ngamaza twende huko tuangalie jina yako tukikosa uniu angikora da register Kenya daga aya korali yako wale kwe igai abi na mbere we na kaundu ndonire anyway kende ndonire kahi ko online hard ndi wetinda ninge mahiukagiro ni kaundu kau so we no amenya no twaria ni atwaria tugethi na mbere we uguo ri taru mutumia ucio njirire maundu maria ekithagio ni muthuri ucio wake ni maundu mari maritu riu na kihiko giake giathire ni undu wa maundu macio uguo riu no wega andu makimenyere tondu marauga makanitha maria maroka nimo mena maundu maingi mamenye bado maria mateneri kuri na maundu marachipuka itiguo maria matena matibilivite na Holy Spirit maundu maria ithu tuonaga makika kanitha-ini maria matena matiekekaga deliverance healing nona gutire so nikio makoragwo ona gukire waganga akathoreki na PCA na gakwira mini wa uko na kurino because kanitha ni ngoro ya mundu na ngikoro ye ndetigirite kigongona kiwathiaga ri kiwathia kwihitha ni gukire mutumia njui murogina ni mukuri ukweli ni are kanitha yathia kanitha no ndari yake lakini so ni divine ore thiaga gakuhinga gukuhinga maundu mako mothe uyo vitu zenye ucio maundu mareka ni morogiti wana ungigwa riu andu aria ringi na riu etua atiriri ni mahoyaga na andu muno atumia ni ukoraga ringi atumia ni mathiaga gwake kuhoerwo no riu igwa maundu maria mathiaga na mbere ku na kuhoyaga na maraika ere mahoyaga na maraika sorry taru we no na taru we ungithi gwake taru tuge tondu andu mathiaga muno gwake ni undu wa ihiko ungithi ukoro ino ikara gwake mweri na wathi gwaku ndukorio aya na niki ndireka ku gwake ndagikuohire ukoro wa muruta rutira wira muhuragira tukuo kuna kiena ki kai for real arafu kiuma hau akuninite kiria giothe gikothini na ni aria mahoya na araika ndiragutumira maraika kaburieri maraika wa mwaki Mikaeli shuka by the way mahoya na araika we na tunyumba tu ni tuingi muno twa andu acio maretua makiria metagwo atia my intercessors yeah and let's talk of tugo horo wa araika no uthi kanitha ici cikona unabii ungenda kumenya kanitha ni ama ni njui roho mutheru wa Ngai ndangikuumiza no wikwo deliverance ugwe no ndungiumia kanda henania roho wa Ngai ndangikuumiza ndungiumia ona ungigwatia anakwanga hia mashi itio no ndangikuumiza she you know okay the Bible modify na gata but akoragwo very polite no horeri yes no maraika ni marembara maraika yes maraika ni gukuria nginya coffee maraika ni marembara na he undu ithio mundu ndakiri maraika ake he undu ungimurakaria agukania undu nduraigwa gigukania akuguthe na kunyaririre muturire akuguthe azin agukugutha ati nduru aguthwa coffee no nduru aguthwa coffee saimo taru jikarete ugo jigwe coffee eni siwezi kaa hapa tena na nani maraika ni maruaga ni maruaga by the way labda mtu physical they fight wikite ati riu yoheteria haya no uthie kanitha icio nonaga uthiete kanitha icio riri tu unasikia coffee hiyo ndio
Ndi ndagoni Athiĩte kanitha icio rĩ, ũkona thaa icio cia raini kĩoyo na kĩrĩ. Ũkona tu mũndũ akabagabagire. Uju tuko twa Ucio rĩu ucio araserve na maraika. Ucio araserve to the spirit of God is so calm. Nĩ ma. So calm ti acio atwonire nĩ arutire andũ nja nĩ ekire atĩa menya kũrĩa menya kĩrĩa ũratungata hau ĩyo nĩ sign ĩmwe ũmenye nĩ kũkũu ũrĩ nona but people don't look at these things. Nini ndanona mũndũ agĩkwo deliverance nini ndaneka mũndũ deliverance na akagwa no ndangĩgwa aumie ati akaumaga thakame haha nĩ Holy Spirit ũrĩkũ ũcio ũngĩkũruta thakame haha akuna ũmenye thakame yaku kũrĩa yathiĩ na ũmenye kĩgongona kĩu ũrĩa kĩhana but people need to kwĩhingũka maitho nĩguo na kũmenya nĩ hatũrorete na matukũ marĩa tũrĩ kawakĩrĩkia ũmũthĩ tũkũhũrwo nĩ andũ othe ni rĩu tũhutie katharĩki tũhutie mũtaratara twario tarĩ guo wagwata Ezeki ndũnjĩre ũngĩ ndĩmũgwete ndĩrĩkwĩraga twĩ harĩa tũtaingĩrĩte nĩ sawa rĩu ndiretigĩra mũndũ ndĩrĩgweta na ndĩna nĩ ndĩgwetaga mũndũ kengũnie mbica ya mũhunjia wĩ kwa mũhikie njaga I swear ndio hii hapa akomeire he mkĩrĩa rĩu niĩ ndĩrĩgwetaga ndĩna akomeire nyondo ta mũhiki kwa nini unakani mchezo na ni mtu unajua I swear ni mtu unajua akanyone huko makao wewe tokoni aliyego ikanda deliverance yoyo ero le hago tomero eno wirore rĩu njeri ndeto ciake ndoke njũrie ndĩmĩra nĩkĩ gũkũ urute evidence sasa mutigane na Simon ucio tirogamĩrĩri witũ ũmũthĩ nĩ roho ũraria ti ithuĩ tũtiraria na mwĩrĩ nĩ roho wĩ thĩinĩ witũ nĩ roho wĩ thĩinĩ witũ nĩ ũraria kwa hivyo no menya rĩu ithuĩ twĩ haha rĩ ta rĩu niĩ nĩ ngoragwo nĩ maũndũ by the way reke ngwĩre niĩ nona ng'ano iria ndanareherwo haha cia hunjia na ndirakũhenia niĩ nĩ ndeheirwo ng'ano cia hunjia imwe njiguaga ta ingĩ makangwe ngarigwo Ngai ng'ania ageka ũguo na hĩndĩ ũngĩmuona hau andũ mawatithia atĩ huyu ni my bishop huyu ni baba yangu wa kiroho metagwo papa na daddy can you imagine na hĩndĩ mũndũ ũcio rero atirĩrĩ ta rĩu he kanda he mũhunjia wĩho wĩ Kiambu na ndigũkĩmũgweta mũthuri akahũrĩre na mathũngũta mũno akanjĩra mũhunjia ũcio nĩ akomire na mũtumia wakwa ngari-inĩ yake na ndĩna evidence ngwe na ndĩrenda gũka kwĩitũrũra Simon ukimwĩra atĩ abohorerie marakara we nĩ ũkũragwo abohorerie marakara tondũ rĩu mũndũ ta ũcio na kũmũruta muoyo karĩ ũndũ mũhũthũ ĩti kaũndũ nĩ gũkũruta muoyo tondũ ekũhinga kanitha nĩ ũndũ waku na kanitha ũcio ũrakora wĩihũire ũmani we anyway rĩu maũndũ marĩa tũkoragwo namo gũkũ na tokorwo rĩtwa kome na ashirika nĩguo kanitha wĩihũre nĩ kĩgongona araruta coke ũthiĩ kũmwanĩka online ũkũhũrwo nĩ no hũrwo nĩ ngoma Ngai no by the way no menya ona andũ acio rĩ ona andũ nĩ makwendwo memenyerere mũno ta rĩu he mũthuri ũngĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ũcio ndikwaria haha nĩkĩ aria ti mũrũgamo witũ aca ũcio ũngĩ ndigĩkwaria tondũ no mũthuri tũtĩaine nake na nĩ mũrata wakwa no rĩu rĩ ahunjia acio rĩ ta rĩu angĩkwerekera rĩ na ũkorwo ũtarũgamĩte wega ũngai-inĩ rĩ ona ndarabatara gũkwarĩria maita merĩ rita rĩmwe tu mũrũmĩrĩre nake ngwĩre ona ũrũgamĩte ũngai-inĩ angĩkorwo e authority igũrũ waku kahe na authority ĩngĩ igũrũ kwĩ Ngai ĩni ĩrĩkũ ta rĩu rĩ niĩ ndĩrakomoririo no mũhunjia we ũkomoria atĩa spiritually na njĩra ĩrĩkũ nĩkĩ we icio tũtigĩtiga kwarĩria haha twarĩrio haha tũmenye tũtige kwarĩria tondũ nĩonaga nĩakwĩroragĩra so what no niĩ ndĩrakomoririo nĩ mũhunjia wa Ngai kana wa ngoma nĩ wa Ngai no ũcio nĩ ndamenyire ahũthĩrirwo nĩ roho wa wĩrũ agĩkũria kĩ na rĩu mũndũ ũragũkomoria ũramũhitha wake nĩ ũndũ
Nĩ maũndũ ma ordination na kweherano na ũngĩkarania na mũhunjia ũcoke weherere nĩ makoragwo na roho wa wĩru mũingĩ ona kwĩ ũngĩ waugaga atĩrĩrĩ atĩ ndacokire Tanzania hingo arauga ndacokire Tanzania aronio ndĩ Kameme ũtukũ twĩna ngũgĩ twarĩ Kameme akonio twĩ Kameme no arauga nĩ ndacokire kũ ndacokire kũgera ugo Tanzania ithe ũcio ti roho wa wĩru na akĩrũgama na akĩaria maũndũ we moru mũno no na hingo ĩyo tondũ arĩ na authority ndathia kĩgongona-inĩ gĩake nĩkĩo ndarutaga kĩrĩa ndarutaga nĩ wake no rĩu nĩ itarĩ thĩ waku rĩ ta rĩu niĩ mũhunjia ũrĩa ũhoyagĩra rĩ ũcio rĩ akoragwo kũ no nyende kũmuona Saimo tũrehere mũhunjia aku tũmuone nĩ mũtongu ati ũngĩnjũĩ mũkũrino na wakwa divine ũcio thiaga kũmũhe mbia akanjongerera aja wika mwana nĩ ũrĩte kai aya uyo mzai nĩ mũkũrũ nĩ mũthuri mũkũrũ wĩna tũindo twake no ũngĩakorwo divine na mũrũrũ ucio na ndũmũĩ ona ndũkamuona ndũrĩ wamuona tu wa internet atĩa ona rĩu mũthuri ta ũcio rĩ ũcio rĩu no njĩtĩkie ũcio ena authority nake ti mũndũ wa wĩiru ona ndangĩciria maũndũ ma ona tũtirĩ competition nĩ mũndũ wendaga ũthereme no rĩu rĩ angĩkorwo niĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe rĩ tiwe ũhoyagĩra tiwe ũheaga irio rĩ we ona ũngĩkorwo wĩu ona ũngĩkorwo wĩ rank ĩrĩkũ kwa ngoma rĩ nĩkĩ ũngĩhota kũnjĩka no akũnyitire na gũkomania na kũrĩanĩra covenant iria twaririe kana kũhe mbia ona niĩ ndikĩrĩ ngĩ atĩ nĩ tũrĩkomania angĩkorwo nĩ mũtumia mũtumia rĩu akũnyitire rĩu acero akũnyitire na covenant iria twaririe cia kũrĩanĩra ona nĩ tuge gũkomania kana rĩngĩ akore rĩngĩ nĩ ndathiĩ close nake rĩngĩ ndamũhingũkĩra maũndũ mamwe ũkamũhe kĩrĩa ya gũkũingĩra gũgũthoma no tũtarĩ niĩ rũrĩra rĩ niĩ ndũngĩhota gwĩka atĩ kanyamoragia mũndũ atĩrĩrĩ kũhana atĩa kamwĩra nĩ marĩgu ndaigua hinyĩrĩkĩire rĩu nona ũrĩa rĩu ũkĩaragia ta mũndũ rĩu ũnjũrie kũhana atĩa kwĩre nĩ ndaigua hinyĩrĩkĩire kana niĩ maũndũ matirathi wega nĩ mũrango wa mũhe wa gũkũingĩra nĩkĩo nginya kwĩragwo be careful na ũrĩa ũrera mũndũ how is your life tigana tondũ mamũthuri wakwa rĩ mũtumia rĩ wĩra rĩ ũkwenda atĩ my son no tũcemanie harĩa Safari Park twarangie kamera niona ndirĩ na nginya mbeca cia maguta I'm so sorry about that ingĩgũtũmĩra 20,000 no cigũteithie nĩ gũgũkinyia ũke twarie wĩiguĩte twendi ũngĩthiĩ nya ũgacoka ũkarora yana gũkũ ĩrĩ no ũkahoria hau ũgathiĩ kũrĩra na gũkũ Mũrang'a by the way they do like that is what by the way nĩguo ũguo nĩguo mekaga na nĩ ũrenda waririe ahunjia acio mũndũ makanitha gwaku tigana nake ahunjia ingĩ nĩ marĩ kamũtindo kau karĩire ona he mũrata wakwa wĩho wĩtagwo Wanyoike wa Mũgũre ĩndũ mũĩ Wanyoike wa Mũgũre kanjĩra kũrĩa umire kanitha rĩ ũrĩa raũndĩnirwo kũrĩa umire kanitha rĩ mũhunjia rũgamire pulpit nĩ akiuga ũguo kanitha ĩyo yake ndarĩ hĩndĩ agateithĩka nĩkĩ ndĩreka kanitha-inĩ yaku rĩu they say like that nini na benefit nayo kutoka kwangu siati niko na do meciragia atĩrĩrĩ ndamenya tarĩu nĩ ndĩciragia meciragia atĩrĩrĩ kĩrĩa nĩ nguma na kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ ũkũhota kuoya Saimo ũmũthĩ kĩrĩa ndĩnakĩo ona ingĩhonoka kwa ũmũthĩ ndũngĩkorwo nakĩo nĩ ma o mũndũ akĩheo gĩake different very true na rĩu rĩ tarĩu kũ ndarĩ wa kwa mbere rĩ nĩ akĩaragia ũrĩa njaragia no arĩ different line nĩ ĩrĩa njaragia ithe tiguo nĩguo na kĩrĩa ndamenyire kĩrĩa gĩatũmire igue ũru rĩ ndeka show waku wa mbere pio nĩ twekire ya mbere mĩaka ĩyo mĩthiru nĩ ndaheirwo invite ya US nilipo invite ya US what do you mean na mũndũ wa show yaku by the way ya woman eta Wairi Mũtani Wairi wakĩmanikana asa nĩ mũtumia mũkũrũ agĩkũhe invite US yes na nomenya ni invite ko Catholic Boston okay hau harĩ gũthiũ ũnywe alafu waregire gũthiĩ nĩkĩ
Riria dad amenyire my spiritual dad amenyire ri augire atiriri wairi mundu gathi nduguthi America itamikinyite, and that was it. Ni ndathire embassy ndoririo ciuri ici na ngidinayo visa. No kayona ni embassy yo ni kanyuirire but yeye wahingire ni ukweli yeye wahingire mi acha nikwambie hata by the way naona uguo rauga andu ni ona ni ehire ndahetwo invitation ya guthi US no migatene ni hirio ndaigwaga ndiguthie it is like 10 years ago ndutaga nyume Kenya thina ndikana igwo horo wa guku ringi ngithi ngika maundu makwa ngithi ngika ngicemania na kamuthungu kathuri kare gako kakinyuria ciuria ta ikio kuma etigo soka I think wona ndo sorry try next time ino ni ndaumire ku etina uko gigi ndaumire ku ginya githore magoro nguthitwo ni mbutwa no le ure mundu ria twahoyaga nake ri koguo no we urandia muhingure no chini ya maji niko hingara hinga na kuruteire kigongona kana agagukinyira Bible ndurera kunjira we rirwo uhoro no wathira na rucio ne wa spiritual father wako yes haya hingo yo ri ni ndathire muno ma station arafu ndufanire nie ni gwitwo ndiretwo tondu rugano rwa kuruma ro mbere no nai nie ni gwitwo ndetagwo ya ni gwethethaga no nyita there's a difference aya ndeto guku akanjoria atiriri mundu ucio aragwitire no anjite ngamuria taruga kuria Simon ugwitangania ndirenda mundu ucio guku you see riu akimenya gaka gatiguthie mbere yakwa what yes so I think for him also ni wiru kona kai handu akenerere riri ni oya mwana ndarera mwana na ni akura ni ndarera mwana ni akura angianyitire ndirakwira umuthi uyu hari angiri na ritwa riakwa ndiui ungimuikagia mbere dad zidadi ngawikiria meri zidadi taithore dadi jaji ni good time zidadi dathima so Jamenya when I'm coming back from US hena ngai uranya ndoro natia akanjira ti mwega ni murogi ngai arajirire guki ndiga kugoria ngoda ugando geciye we akagathirire akariga kaga gwithondekera weru ni ithio da brother yaku ndokite na kuakirwo guo nitaga gwikia ore muikaranagia na mundu kanjia kiria ai ugo noko ke hasa kwenda dikira asa how Ngai ni aregire ni ndio Ngai ni aregire Ngai ni protected how I think ni onire ingigira how ndingiruta we ugo andu aingi by the way this is a very serious issue andu marona tugithekana ni serious whereby ringi mundu uria wi iguru ria kure ndangenda kuona ugithie na mbere mundu ucio reke ngwire uture miaka na miaka ona muthuri waku no nyita ona muhunjia waku we tondu we wona kaundu gothe niwe uthia kuhingukira no nake deep down ndarenda uteithike athia kuhinga aigukinyangagira Bible ake garuraga kanjo no beba garuraga ginya kanjo nona tau ni njuga he mundu twacerire nake kwa kahinda na ni mundu ucio hindi ria twaturire nake miaka yo yothe twaturire nake mundu ucio ndekaga ndumire ugaciriri tona rimwe tondu nake ari mundu wa kuga ndungikoguo mbere yako unaket uguo na andu aria mwi makanitha-ini ri ahunjia aria mwe nao mukamemenyerera muno tondu taru tuge atirira ni njugaga kwaria ma unjire kana ndirahitia njoe taru ni muhunjia wakwa ri tuge ni muhunjia wa wiru na Ngai ndathime gakari kanene ta gathiti nake athiaga ringi na kathiti kana kamaruti kana tutukire kana ona ndaira ngari njoke ndimutwarire ngari yo arathime ngirathima ukuringana yo ukugutha haha okiria Greyworks
hau uguo kuingira kamutaro hau etiguo haya taru he experience ndonire handu muthuri ungi bado no muhunjia nena ciana nene ruri ciana ciake arenda ci compete na ciana cia ngania riu ngarigo ciana ici tondu biu we niwe muhunjia wacio ri mwana uyu arathimwo angioka gucokia ngatho hari we ri ungicokia ungimu no murathime na ciana ciaku citikinyete hari ici cikinyete matirathimaga sindio matirathimaga people have to be very careful na even not even careful we shut up nyamaza itagiathire na marua mau genete ati you know ndemwonie ndemwire mimi nimeitwa huku ri to niguo ndagikire ri ningiathire you see ukire reke ndumonage results very true matige kuona kiria amutige gutindo umwirite every detail muthuru wakwa ke amene gwa makorago ati pastor aramenya ka story ga mucie waku kamucie gakwa kamucie woyo ungi akenda kumuthukia inyuothe mutumia rĩngĩ ũgathiĩ ũkera pastor rĩngĩ pastor ũnĩke maramari no mũtikimenyaga nĩ pastor ona pastor maria maganu biũ acirika o moe nĩ gapiũ rĩngĩ we ũgoka njĩra atĩrĩrĩ mũtiraiguana na mũthuri waku na niĩ nĩ ngwendaga ũreciria ngũtangiĩra atĩa mũhĩtanie piũ kuhigira spiritual ũrĩthia njĩra atĩ ira nĩ tũraririe nake na nĩ arakĩnjĩria nĩ agwaga kwĩra botigane na mũndũ ũcio ndĩrakwĩrĩre wambe ũmũhe time ena kairĩtu ndĩrona karathukia mũciĩ waku just give him time na nĩ ũkũrwara na niĩ hĩndĩ ĩyo harĩtikĩte atĩa inyuĩ menyererei mũno zoya mũthenya ũmũthĩ ti njega toinokere tũkũrũ mahe namba ya thimũ no maririkanie mũthenya wa event nĩ getha ona andũ arĩa magũkĩenda kũrũgama nawe rĩ no marũgame nawe ĩtiguo ĩni event yakwa nĩ ya mweri 28 poster nĩcio irathondekwo nĩ ngũgũikĩria maybe tũgĩka show ĩyo ĩngĩ 28 ndeugire ndikwamba kũmwĩra kanitha nĩkũ ngũmwĩra twatigaria wiki ĩmwe nĩ ũndũ wa mbara ta ici nĩ ũndũ wa mbara tondũ nĩ hũrĩtwo na nĩ ndĩrahũrwo na Teru sema twarehire nguo ikirema gwa fundi. Niki? Kuguthwo tu ukaguthwo maundu mothe makarugama but magutane mari bara. Na uria ngenda kurugama nani no arugame nani to event iyo ina maundu maingi turenda gwika nukio maundu maria magika coordination. Yego. Namba yako ya thimu ni 0718 165 241 0718 165 241. Nasho yo muthe tithe twaria ni roho mutheru. Thank you so much. God bless you so much na tunawapenda mkwe na wakati mwema. Asanteni sana. Mimi ni Evangelist Martin Ndungu. Tuko hapa na Mr. Simon K. Na ni intro tu tunaelezea mlete watoto wenu na hapa shule ni mzuri. Institution iko sawa na iko na license. Na kama wewe uko na mtoto ambaye alishindwa kusoma masomo akiwa study 8 kwa sababu moja ama ingine, hata hao wanaruhusiwa na serikali kuja hapa, hawatashukuriwa kama watu wazima maana ni shule. So unaweza lete mtoto na unaletea Simon K yako na ofisi hapa juu. Institution ni kubwa, shule ni kubwa. Ulete mtoto wako na uwe huru. Ukitaka akuassist vile unaweza tafuta nyumba hapa within. Alafu ukilete mtoto akutafutie nyumba ambayo sio ya bei kali, unaweza lipia watoto wako ama mtoto aya anakuja hapa shuleni. Na kitu kingine nimeona kwa Simon K, huwa ana monitor wale watoto ambao ni wadogo, wanawafuatilia. Unaendaga nyumbani, mamu amekuona, mumeonana na mamu, anafuatilianga. Juu kuna watoto wengine utapata wengine ni wamemaliza tu form 4 hawaelewi. So mnaweza lete watoto wenu hapa, atapini namba. Shule ndio hiyo mkiangalia juu, mnaiona, hauhitaji kuelezewa. Na hapa tuko ni kwa Simon K. God bless you all. God bless you all in Jesus name. Yes, this is Kaimo Creative Training Institute na tuko na courses kama film production, ICT, cyber security and ethical hacking, graphic design, professional videography and photography, creative videography with AI. Hizo zote tuko nazo na zingine mingi. So ukitaka kutupigia simu unaweza tupigia through this number 0113 50 40 43 ama 0724 33 33 13. Tuko located Ruiru, mahali panaitwa OJ on your way to Tatu City BTL Road. Ukipiga hiyo simu kila kitu itakuwa sawa. Karibuni sana. Asante. Na nimefikiria kitu kingine. In case
wakija kuna wale wanaweza sema uwe watoto ni wengi, ni kweli, ufikirie kutafuta hostel. Space inaweza kuwa ya kutosha, ni kweli, lakini inategemea na nyinyi ambao mnaleta watoto. Space iko, anaweza create na anaweza tengeneza room moja ama mbili, siwe hostel. Watoto wawe katika observation. Juu mtoto wa study 8 ama huyu ambaye hajafika miaka 18 unaweza kumhost mahali ile institution ama ile nyumba ninaona mkiwa naye, unaweza badilisha bili iwe kama hostel. Na ni hii area ni residential tuseme, hata kama ni commercial kuna mambo yote. Hiyo ni kitu anaweza fanya in case nyinyi mkikubali kutoa pesa. Anaweza fungua sikalumu moja iwe ni kama hostel, watoto wao wanakaa hapo. So itakuwa bit cheaper. Hata kama uko mbali usijali kutuletea mtoto. Atakuwa venye tu Evangelist amekuambia, tutamwangalia vizuri. Karibuni sana nyinyi wote. God bless you all. Skymo Creative Training Institute. Asanteni sana.